Ceceni ciothe cia gĩthomo rĩu ciĩna ihinda rĩa thikũ 10 kũhanyũkia meharĩrĩria ma gũcokia arutwo irathi-inĩ. Gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ wacokereria ũtarĩ na ihĩngĩca o ciothe, Ministry ya gĩthomo nĩ yathĩte maabithaa ayo othe arĩa marambĩrĩirie rũtha rwa thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ macoke wĩra gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa gũcokereria gĩthomo tarĩki 4 mweri wa Januari. Watho-inĩ ũyũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Belio Kipsang athĩte maabithaa ake manyitanĩre na commission ya motungata ma ũrutani gũtigĩrĩra atĩ arutani angĩ nĩ mandĩkwo wĩra gũthinga mwanya wa ũnyihu wa arutani. Atatũ mena mathĩna ma mwĩrĩ na atatũ mena ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ, koguo arimũ atandatũ nĩ tũmarekereirie mararutĩra wĩra mũciĩ, na mũno tũramahe wĩra hĩndĩ ya igerio matũteithĩrĩrie kũmaka igerio icio me mĩciĩ. Professor Kipsang erĩte arutani metĩkĩre kũrutithania wĩra na macibũ na maabithaa angĩ a rũhonge rwa wathani gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ macoka irathi-inĩ. Wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 nĩ mathingatwo ũtigĩirwo arũgamĩrĩri a thukuru arĩa makoretwo makiuga atĩ matiĩharĩirie kũigana na makĩria gwakinya nĩ kuongerera irathi kweheria mũkimano wa arutwo. Na hatuna nafasi ya kutosha, kama changamoto ni kwa darasa, hatujui tutafanya namna gani ikuja kwa social distancing. Thukuru iria cikoragwo na arutwo aingĩ cigũikara rungu rwa ndurumeni ya ministry ya gĩthomo na arũgamĩrĩri a thukuru mathĩtwo atĩ o mũthenya no nginyagia mamenyithagie thirikari namba ya arutwo arĩa me thukuru-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.